Tukirongoreria mohoro kuuma ngongo itiganite guku bururi-ini, tukwambĩrĩria na mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru, kuria maabitha a borithi maikirie ngono Mwikuirwo uhahami wa kairitu ga kirathi gĩa kanana thutha wa gukunyirwo uhoro ni atwarithia bodaboda. Sisi kama waendeshaji wa pikipiki tumekuwa mstari wa kwanza kushirikiana na polisi. Mambo kama tukiona mtu yote anahusika na watoto ya shule, tunasukuma yeye ndiye achukuliwe hatua kali. Aikari itũra rĩrĩ maugĩte mũndũrũme akoretwo na mĩtugo wa gũtwara tũirĩtu twa cukuru nyũmba-inĩ gwake, ona thengia wa kũmũkania na kũmũrutĩra mĩkana ndaigana kũgarũrĩra mĩtugo yake. Tukiuma Naikuru tũhiũke nginyagia kaunti namba 31 nĩ kaunti ya Laikipia, kũrĩa arĩithia mahiũ kuma itũra-inĩ rĩa Nonyek mameneire gĩkundi kĩmwe kĩa maabitha a borithi wa gũkuruhanio na kũraga makĩria ya mahiũ 100. Kuna makosa ambayo sisi tunaweza kuona ambayo tulifanya jana au tunifanya nini? Maana yake tuko kwa shamba ya watu, tuko kwa shamba ya Laikipia rangi. Tuko kwa maana tumetiwa ambao wakati alisemekana msingie tena rangi, tukaona ni kweli na mvua imenyesha. Sasa mpaka saa hii watu bado wanatuhangaisha tu. Kurerikana mahiũ maya mararĩ tu mwĩhoko wao, maragerirwo ngerenwa thutha wa kũingĩra ng'ũndũ ciene kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura gĩcigo-inĩ kĩu. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩkundi kĩa arũmĩrĩri a kanitha wa Anglican makũngũire thigũkũ ya mashujaa na njĩra ya gũtabania mahoya gĩcigo-inĩ kĩa Ngumbo barabara-inĩ yake no gũthiĩ Murang'a thutha wa mĩtino mĩingĩ gũkorwo ĩhanĩkĩte barabara-inĩ ĩno. No ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Atongoria makanitha nĩ moririe matereba gũtwarithia ngari na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga mahinda kwa mahinda. Muthia kaunti-inĩ wa Singishu family mwe nĩ gũcakaĩra caka ya gĩkuũ kĩa mwana wao kĩrĩa kĩracũngĩrĩirio nĩ maĩ ma mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuura gĩcigo-inĩ kĩu. Niliambiwa alienda kucheza na mwenzake mahali kwa mtaro, na wakati alienda kucheza kwa hiyo mtaro ni kama walienda kurukaruka, wakiruka hiyo mtaro ni kama alilemewa nguvu na akaingia ndani ya maji ikamteremusha. Kuringana na nyina wa mwana ũyũ, augĩte atĩ mwana ũyũ ararĩ nyika mũciĩ kuona atĩ nyina ndaraumĩte wĩra-inĩ. Ngĩripotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngugi wa Gatua.